Yes, ngatho cia mwanya muno erori aitwa muthenya wa umuthi ningagitwo Wandua wa Mwangi naguo mwena uria ungiri tunanyarario ikaine ta Nyambura kuma kuria kwa Ithamiro TV naguo muthenya wa umuthi ri tutiagicoka o ringi twina mundu gwitwo Davis na toka nigetha tukorwo tukimufundithia maundu maria hihi mukoretwo mwindumaine na tukorwo tukimurehe utheri-ini. Davis, yes, ni thayo Wandua wa Mwangi ni ndi thayo na njuge mutumbi ni amenyereire tondu ni ahotithitie gukorwo gikinya kundu guku na ni ahotithitie gukorwo gikinya kundu guku na he kaundu njugaga na ndekaragia muno giikarira giti giki ndikaragira ni tondu wakwa nawe twi nawe haha aca kana ngaikara ni tondu wa Ithamiro TV tondu korona yo tungithira handu mukaini tuikara thitie cai tunye tukia niguo no tugoikara kamera-ini tondu he mundu ngiturenda kwariria apart from ithu twi haha nigetha akinyiru ni uhoro uria tukoragwo tukiaria niguo agicokeria mutumbi ngatho ni undu wa gwitikira nginya haha akahe mihumo ya kwaria na ngehoka no ekuhe ciugo cia kwaria niguo na ndikarie ciugo ciakwa na ndikarie ciugo cia gukenia andu aya niguo njarie ciugo cia gutuma andu aya maume nduma-ini kana maume ukombo-ini nigetha o mundu gutiri mundu uteriragire guikara wega niguo gutiri mundu uteriragire kuona wega gutiri mundu taru aria me mabururi ma nanja utangienda kuigua bururi wao wa Kenya kuria umire niguo wi thayo itana mugeithia ri nyambe ndimwire atiriri he mundu wetagwo Naomi aumite kwao kundu gwetagwo Bethlehem akiura ni undu wa ng'aragu ora agithie gwetha kundu kwina irio nenda kuhuri akigua ngumo mutumia ucio gwitwo Naomi ri agithie itura ringi athire ni igire ko ni kwagea na ki ng'aragu ni ko orite ni ng'aragu riu igua ngumo to ko kwina ki ndaikarire kuria thiete gwetha gya kuria kana kuria thiete go search for green pasture augire ni gucoka gwitu umuthi uyu ri ti andu ni kwende mendete guthii America no ikindu kiria gitwaraga andu America na UK na Dubai na kuu na Qatar na kuu na kuu andu matitwara gwatete kundu kuu ni kwega muno guikara mathia kugwetha ndikana wanyita nikora kora ni okora muiritu kana mutumia kana mwanake umire ku Kenya agathi kuruta Saudi Arabia agathi kuruta Oman agathi kuruta Jordan na kuna ku amagathi kumaga koroni matiri na thayo in fact ndocio ungicia story na no igwe tha ndocio rakora mundu ucio ndakomaga ko ni muiritu arutaga wira rigera koma tha kenda na 11 arendwo okirite ugakora mundu ucio nginyage marakwira ni uria maguru maimbite wona mari eru magiuka mundu ahana nyanya iganjori ti atiri kuria wega ati maguta andu acio ni gukomoturaga indo ora mundu muiro gikara nyumba ni eruha ni akweruha ni indo indi ciothe na gutura mai-ini kitaru he ungi uranyonagia kanyonia uria moko make mahana makahana ta maratura turi koguo ni gutura ma na maguru kuihora ku ku ni tugutura mai-ini mundu arathambia nyumba ina rumu 10 na makiria na ni andu athambia indo na andu acio matiguteithagia ti wira wanyita andu acio moka ndia mena mapadina arata ko ingi mena ku mena maparties moka maria matige maharaganite indo ku na ni orendo cithathi na nguo mundu ucio ri na nguo mundu ucio ri kunjira gukara akenete guikara ku aca athiete for search for green pasture akigwa kwao ni kuragirire mawira me kuona ke tugucoka magicoka magiuka guku uguo kire tukorwo tukiaria ri ni kire tungiaria githondeke bururi uyu witu na to witu wa Kenya githondeke nginya Tanzania Uganda mabururi macio mothe maria mangi ndagwetwo manini niguo o mundu ikare bururi wa nikio twaikara hana ngetha twaririe andu this is what we are supposed to do and this is not what we are not supposed to do o niguo tutagirwo gwika no niguo twagirire gwika twi mbere tondu thina witu ni umwe wi mwega muthikiririe na mwiroreri wa Wandua wa Mwangi media na Ithamiro TV ithe tiguo ni oka wega wi thayo akorwo mwithana ithe twi thayo
na tugeithanagia guo andu wa Mwangi niguo na mwiroreri no riu tutikiri amungiki geithia andu wi thayo wethayo ndaigua Nyambura ageithio wi thayo ndaigua agitheka wega ta mundu geithanagia guo no geithie andu angi uguo ta kanitha-ini uthio geithia andu thayo mungiki ucio wewe mungiki no thayo nicio ngeithiria original niguo ile togi uko tukigeithania na muthikiriria uigue onoko ni muhonoki wacemani na muhonoki mwezako tie kumuragia mwathani agocwo tie kumuragia wi mwega tingeithi cia kugeithanio ni andu aria moima tondu ungiuga wi mwega ri mwega ni umwe na ni weithe witu uria wi iguru ithe tiguo niguo ningi ri wi mwega cia ngeithi cia geithanagio tene ni muthuri akiuria mutumia wake ka ni kwega Tarau gika ngeria wiri tutare kaboria ni kwega ku ni mutumia woragio ni muthuri wake ka ni kwega tondu riu meru kuringana na mugiku uria oi tietikitie oi ucio ti utikio ni umenyo mugiku oi ndangi mundurume ndangi gukoma na mundu wa nja hindi ena mahinda make ma mweri kana wanyita tondu mutumia akoragwo muthahu totally Wante ne taru guo tutari na kwa gaikariro tutiri na mathingira ri uthura igire gukorwo na thingira tondu agire gukorwo agitengamana na mutuka nake husikana na mutumia wake hindi mahinda-ini macio to muthuri ni muthinjiri ni muruti wa magongona tondu taru ungiona thuri atene ri ni kwagia na kaundu wa tharura agetwo gukarutwo igongona umuthi uyu no ngitwa karuta igongona na arairio ri rimwe na mutumia wake ni muthahu mutumia wake aura tabura acoke njire ati niwe wetwo atiriri he mundu ina orakua athia akamuigirire moko kana he mugumo wakwa ino by the way iyo tiri migumo irigite kugwa uguo by the way ni ui ti andu othe mabatarite guthi hau to mugumo is a sacred tree wagerio ugithi hau wambe ukorwo ni withuthuritie wi mugiku ni withuthuritie ukemenya wi mundu meduraire kwa mutumia waku no korwo ni ukiraire ku mutumia waku ndari na mahinda make au ni uthire ku ti wathi gutariria twi maundu maingi muno riu icio nicio ngeithiria twagirwo kugeithania tukoranie kana wi thayo icio ngeithi iria njega perfect uguo ri andu anyene magutuhura haro mauge ko magiithanagia wakia maito wakia wanyua wakia no ndu matinurania wi mwega matinurania wi mwega by the way acio nio makoretwo meriri nio makoretwo makeithania uria kwagiriire acio nio magirwo gukorwo tariu nuona andu ta kabira ruthiumi taro wa Githii magithanagia na mahinda kaigua morania wakire morania kuringana na mahinda okorwo ni muthenya magithanagia biuri okorwo ni hwaini magithanagia wairire na mahinda ithuĩ ngĩrora thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ nĩ ithuĩ tũrĩte no kũhe rũrĩrĩ rũrĩte rwa mbere rũrĩte na rũgete rwĩte rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ rũrĩ na mambere ona mangĩthondeka ciama na ikundi na andũ rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ rwĩ na mambere kĩrĩa gĩtũmĩte kwaca rũkorwo rwĩ na mambere rĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rwagĩrĩire gũkorwo rwĩ kĩonereria kĩa bũrũri ũyũ wa Kenya kuonereria ohoro na rutongoretie ohoro wigi mitugo na meikarire na meikire ya maundu no ruo mothe ni tondu wa kwirigwo ri ona ugakinya handu rukemenithia ni rukorwo runyararikite ta ruriri rwa Ũgĩkũyũ na ni ruo rwina riri ni ruo rukuite maundu mothe ni ruo uti ruriri rwa Ũgĩkũyũ ni ruo uti wa mugongo wa bũrũri wa Kenya Jugano wanyita no ni undu wa kwirigwo ru ni ruo rwambire rukiamba rugithukia mitugo tondu ukorwo ni guthie njaga ni agikuma njiriye guthie njaga makionia ari angi mukurugaya onia muruna wega atia onia muruna kugaya riu ithu ni ithu twagaire ciiko njuru tukirindi nginya andu angi gwika ciika cigwitari njaga na ithuĩ ri bado no ithuĩ turicokia rwi mukaro no ithuĩ mbere gute unduire witu na reke ngwire ni ithuĩ tweteire unduire ta riu ngirora ri ungirora muno ri ona andu angi
matakiuragia hindi ameko perform cultural rights yao matiuragio uti mundu ngemoria no tauka kwi mugi kwanjiriria guthi gwika rights cia culture yao umuthi uyu ri he mugi kuyu ngiurura tauni na ruhiu ukunyitwo kana njuguma gutire no rure mathai no mumathai ni atikiritie na ndangiurio ati ni culture yao ni culture ndira kuga atiriri ti kururira ruira ugikuyu ndira kwamba kumakosa ndimere nio mateire ruriri aria mari mbere itu na tukite o tutete taru mugiku wa teneri akana tugiriria ndereti-ini mugiku wa teneri ni oi kwi muthenya witagwo wa mutiro kana mutua ruru but today mugiku uria twina ke umuthi nginya aya me mathingira-ini ri ni moe mutiro matiwe mutiro na mugikuyu original ni oi kindu gitagwo mutiro na ni ari na mutiro mugikuyu muthenya wa mutiro kana mutua ruru ndangiahingurire ng'ombe ciake kana mburi ciake ithiruru na ngwenda wandu wa Mwangi uthi utwirie wega biu kuri agikuwa tene athuri icio aute uigue kana mathiaga muthenya wa mutiro guthi kurithia matiathiaga na ko matiathia mburi tiahinguraga guthi kuria ri wina mane mahinguraga mawira matiahinguraga atumia aria mathiaga kwendia ciondo ri na mathiaga thuguri ri muthenya wa mutiro matiathiaga na nikio iguaga he kaundu gacioga ni kauthagirwo ati muranga ndigi maguru metumi ndigi maguru no nikigwiraga uguo tondu hindi gutiari ndari ta iria itaragwo muthi gutiari utari wa thiku tore utaragwo thaici ati Monday Tuesday mataraga na mithenya maugaga wa mwambiririo wa keri wa gatatu wa kana uguo mwanyita makinya makauga wa gatandatu gutiari makauga wa gatandatu mathi wa mugwanja ndetagwo wa mugwanja wetagwo mutiro kana mutua ruru tondu mohagiriria ndigi ithatu kuguru guku na ndigi ithatu kuguru guku mau magarari haria kuritukira ri makohora rurigi rumwe magathie ninge gwatuka makohora ruria rungi ninge makaroka gukira magathi haria mari ohorera rwa muico ri guku mweri urigi rwa gatatu ri mohora ri matiakiraga hau manjagia ningi thabari ya gucoka tondu ni makinyia gatagati ga kiumia makanja gucoka ningi macoka aria kuritukira makohora ningi rungi ningi mathire nigetha makihora rwa gatandatu makorwo ku makorwo ni makinya mucii nigetha muthenya uyu ungi ri ukorwo ni muti tondu gutire mundu wagirire gutirithia mutiro ekwene ona muthuri ndagirire gutirithia mutiro ekwene wagirwo kumenya wi muthuri muthenya wa mutiro kana mutua ruru wagirwo gwika uyu gwaku nyumba every Saturday rudimite na ruthiumi rwa mahuthagira muthenya wa mugwanja niguo wa mutiro na niguo ruwitagwo niguo andu aingi mawitaga Saturday kana Jumamothi muthenya ucio gutiri mundu wagirwo gukorwo atari gwake nyumba uguo gwa ndu makuga woka kurutana maundu ma 7th day ni wega muno mangiuga ndarutana uhoro wa 7th day ni ndihunjagia uhoro wa 7th day hunjagia watho watho wa Ngai uria mutumbi na korwo watho wake ukuga muti uria munyu ri niguo munyaga nwanyita angiuga haria hatikanagirwo niguo njikaga atia ungiuga uhoro wa muthenya wa Jumamothi ri ndirari uhoro wa kanitha to ni ndiri na ndanakwira wa andu a Mwangi ni ndiri wa kanitha ndiri kanitha ono mwati ona thai twauma ha ati ni ngwira cirika mugoka kanitha kana gikundi-ini gitu ati tukoragwo kuna mungienda gutuona tukoragwo kuna aci tutikoragwo na gikundi ithui tuhunjagia uhoro witagwo uhoro wa ma ithui tuguragia njira ire yakunĩkirwo ya ma uhoro uria wacenjirio wa ma ithui niguo turikavaga ku restore ucoke guku thi tondu niguo wari ukorwo wi wa guku thi ugiathana guku ki Ngai akeheana mawatho ri ndamaheanire kuri andu aria meriera-ini kana andu mekuria iguru aheire mawatho andu aria mekundu kuriku na gikorwo ni aheanire kindu gitagwo ati ni kuri muthenya wa mutiro ri njagirwo kurutana uguo uguo ndinoka ati headini ndiratetera ni ndiratetera watho no horo wa mutiro ra foro mwena-ini wigie ki wigie watho riu tukuroga atiriri tuone atiri mugikuyu ri aturutite kuna atukinyitie ku umuthi uyu ri wandu wa Mwangi ri
ndirona uria tukugite na bara nditu ya kuhura nginya mutongoria wa bururi akuga ti mwega ndaratongoria wega uri agirire kuma uri agirire gwika nwanyita maundu maria makoretwo makionekana thiini wa utongoria-ini kana thirikari-ini ri timo mena suluhisho. In fact, can I tell you something? Do you know the government does not have any solution ya gukorwo githondeka bururi? And I'm telling you, ona twathie 2027 ri tuthure mutongoria ungi ri, I want to assure you, but the situation will be worse than ever. It doesn't matter hata kama tuonekana ni tugwikira mutongoria ungi tondu it is not the first time tukoretwo twina president mweru. The first time in fact ri thini wa president bare mothe twanagia ri turi twahuruka kunegena tutita huruka kunegena twana negena ona taru hindi ya mutongoria wonekana ta horera muno ri uria ritu ahurukire ri mai wa Kibaki ri ni kwa kirirwo mambo ya nginya kwa ndegerirwo nginya kwa saidi omugate ugiatura no nuthu ota kwari guru muno hindi toro thirikari yari ni thirikari twin wa ni ya bururi muno ni cigana ni igere na hindi yo niguo thiini wa Kenya kuonekanire kindu gitagwo prime minister na kuma hindi gutire gwacoka kugia ugo ti system ya established permanent yari temporary ugo gutire hindi kuri kwagia na kihuruka ugo. Do you expect even if ni tukugia na muthamaki ungi tuguthura ri, do you expect ati ni gugukorwo kwina change? I'm telling you gutire change because the problem it is not the president, the problem is God. Na ndoka kwira muthikiriria na mwirore witu ati kiria kina thina ndiukanwanyitha kiria kina thina, it is not the president, it is God. Na kwa he mundu agirwo gukorwo tha ici tukihura mateke maingi na ngundi akonwo ahurike ni Ngai konwo ahurike ucio ni tungihura tondu niwe no utumite maundu maria mothe mahapeni nake nigetha atume mahapeni ri ni hari akinyitio ni andu ndikana wanyita ni hari akinyitio ni andu riu umenye tondu gutire hindi Ngai akauma iguru aikarire mbarathi kana Land Cruiser oke na rucemi uke gucamure tondu ni uthire gukoma na mukawene tigite waku nyumba ndagoka gukuhura wona wathi wakoma na mutumia wene wathi waiya kindu kia mundu ni uri arikaga ari huthagira who is close to you to punish you. You get me? Ari ukakuhura uria wi hakuhe nawe nigetha we akupanish riu thiini wa bururi ri no ngihuthika gutupanish Ngai ahuthagira muthamaki kana akahuthira murimu ng'aragu kana akahuthira mbura kwathibu to taru hindi ya nuhu ri ahuthirie ki ahuthirire mbura no na gwire ndagacoka kunina kurehe flood te ya kunina thi yothe nona uguo Ngai ahuthagira indo to ndari hindi angio kana nyamu taru tugithoma maandiko maratwira atiriri ati mungigwa watho wakwa ri murumirire cia watho waku no tuthome tuthome me thiini wa riri ibuku ritagwo ria Leviticus kana maundu ma Lawi 26 Leviticus 26 verse 3 iruga atiriri mungirumira irira cia watho wakwa wa kurumirirwo na mumenyagirire maathani makwa na mwikage o ta uria matariĩ ri ningamuragiria mbura imera ciao cia kinya na yothe nĩ rĩciaraga irio ciayo na ciongererekage onayo mĩtĩ ya mĩgũnda yanyu ĩciarage maciaro mayo nacio irio cianyu nĩ mũrĩcihuagĩra kĩhuhĩro-inĩ igakinyĩria o hĩndĩ ya magetha ma thabibũ na magetha ma thabibũ magakinyĩria hĩndĩ ya mahanda nacio irio cianyu mũcirĩage o nginya mũkahũna na mũtũre bũrũri wanyu mũtarĩ na ũgwati naguo bũrũri wanyu rĩ nĩ ngatũma ũgĩe na thayũ na mũkomage mũtarĩ mũndũ ũngĩmũguoyohia ningĩ ndũme nyamũ njũru ihuke bũrũri wanyu na mbara ciage gũcoka kuonekana kũndũ guothe kũrĩa mũgatũra. Nĩ Ngai wauga in one condition nigetha Ngai ahingie ciĩranĩro ici rĩ arauga nĩ mũngĩrũmĩrĩra irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo na mũmenyagĩrĩre maathani makwa na mwĩkage ta ũrĩa matariĩ. Nwanyita ũguo rĩ
niturabatara undu ungi wa gutuma Ngai aurie mbura ya imera niturabatara undu ungi wa gutuma Ngai atuhe thayu niturabatara undu ungi wa gutuma tukomage Wandua wa Mwangi na muthikiriria witu ukomage utekuigua guoya tuko umuthi tariu ngurie ri ni muthenya uriku wakomete gwaku utahingite na koji gotire no netaro ndongo ucoka nginya murango-ini ukonfirm ati kana ana kono wikite kuburi no agucia ri ni wakanyire na kwanza ni kuburi kiria kinene gya Sorex Rĩu nginya mide ona gukiri na ingĩ cina nginya aramu kuhuti uguo utekirite kugeria tu ukaigua ni gambire no urahinga nayo no ukagutha wina thayu ndwina thayu athikiriria urauma ugiuka ukinya gate-ini hena kuburi iti atigiri gate nene ihingitwo na kuburi ithatu ya iguru ya gatagati na ya thi niguo alafu kageti kanini nako ri kakahingwo na ki nengi na gakuburi alafu kabati gaka kaguaga ri nwakona ona ko nikari na gakuburi kani kagukanyira awe na kuburi cigana ithano orecia ni ngui hingitwo ni ngui cia kuhingiire itikaume kana ng'ombe kana mburi ni hingiire ugacoka ugathi gwaka nyumba yaku na muthikiria ni njiri uratuthikiriria no kanyito uria turauga na ndi kwenda muthikiria menye tukiaria uhoro uyu ri ni ground turaiga ya riri the solution ni kitu gwika ukauma ugathi gwakinya faranda-ini wakora murango wa faranda wire kuburi kauma faranda ugathi wa keri wa kuingira sitting we kuburi ugithi toro bedroom ri kuburi no mende kuri andu meka faranda ga guthi bedroom ona ko ke murango na ga kubu kana kubu yani ri kwi mundu tha ici nigetha athiaga komeri gwake ri ahingaga na kuburi 10 na kana makiria no menye atiri ti muoyo muhingire to muoyo Ngai angiubatara ugira kuburi-ini icio cio aitukaga ni uhingirite ni tigetha ndugoke ni ithaguka tuthendi twaku tutigathi tu property twaku turi uhingirite ka TV ka smart TV ka uva kega na ki ngari yaku nginya ni hingirwo garage kuria na kuburi thitiguo twina thayu mundu wina thayu ri no weke uguo tari ithuĩ gwitũ gĩcagi rĩ nĩ Wandua wa Mwangi gwitũ gĩcagi nĩ toikaraga ũgakoma mũkariganĩria kũhinga mũrango ndikũhinga mũkarara ũguo na rũcinĩ rũgakĩa ndwanyita na kĩrĩa kĩngĩtonya ona ũtigĩtwo kĩgeu no anga ngui yũkene nĩ gũthiĩ thaburia-inĩ yũke nungĩre gũkũ riko-inĩ ĩcoke ũmũthĩ ũgeria mĩkora ĩroka ĩgatua kuburi ĩkaingĩra gwaku ĩkarĩa irio ĩgatiga yarĩpa mũtumia waku na mũirĩtu waku nayo gatiga ohetwo no imagine ohetwo na guko thutha uguo wiroreire mutumia waku akiringwo ha akimandi ni mikora yacoka yarikia hau ekamia nyumba uretikia ekamia nyumba kwina thayu gutire thayu urenda kunjira atiriri maitho mahoro na mekiritwo kira handu CCTV mukawa-ini nginya murango wa kuingira kioro hena CCTV ni thayu riu nguria kiuria na ni njira kuria kiuria kiu muna ndiroria nginya muthikiriria ni turaigirira mutongoria wa bururi mathina maya mothe tukamukuithia ati niwe muru ni ndimuwi mutongoria wa bururi ndimuonete rita rimwe na maitho hu hindi ya campaign na ndamuonire hanene handu tarakinyia maitho ni undu wa mucokomano uguo ndimuwi ndikana wanyita ndiramutetera no ndira kumwehereria lawama na lawama ino yothe ndira gucokereria o mundu wina mihumu niwe ndiracokereria lawama ni wanyita tondu njurie kiuria kimwe tondu people are fighting Ruto must go niguo one time atiguo Ngai ururi iguru ngwire umuthi uyu na pole ni kuga Ngai ururi iguru gwire to Ngai ni omnipresent ya handu hothe thikiriria gwire umuthi Wandua wa Mwangi na andu maraturo thiini wa media nginya kwa ithamiro gwire undu uyu umwe umuthi president ndauga ni ahuruka wira na ni iruka gwake tondu mutongu ena investment ajira mundu wa ciringi na indo auga ni wire tikweni kiti mimi star taki nguria kiuria mundu komete Kenyatta ni cancer no ahone ni ndangihona no ahone mundu India ri urutitwo gu Kenya agatuka airlifted nginya India ni tondu wa murimu umwe kana uri ungi ri
no ahone ndangĩhona ati igwe atiriri ati ndaigua president ni ahuruka wira ni arisaini mundu ucio uma na cancer ihohe yume no ahone uguo ni kuga atiriri kiria kiraturia ri ti president wina kio ona mbura rangikiura ati tondu ona mbura rangikiura ati tondu ati igwe riu ati riu tondu ati na irio cia ine ati riu okoro turagethaga ngunia 10 cia mbembe ike imwe riu turigethaga ngunia 50 ni maheni twerwo atiri ni twathoma haha twerwo atiriri ati ni ngamuragiria mbura ya imera ciao cia kinya na yothe niri ciaraga irio ciayo na ciongerereke irongerereka niki verse 3 mungirumia iria cia watho wakwa na mumenyagirie mathani makwa na mwikage ta uria matari uguo twero tuthiuruke guku street ini cia Nairobi na kuria kungi tukiuga one time twero tuine nyimbo cia siasa ate tuguo mutongoria ti mwega ni umia ni athie twero tuge Kamau must go twerwo tungirumirira irira cia Ngai na mathani make twikage ta uria matari hindi niguo nginya mbureku ekura niyo suruhisho ya mathina maria mothe maraturia niyo suruhisho ya bara ciothe iria ci bururi tareke ngwire do you know ti Ngai ti president ora abduct andu tiwe witikie tiwe ngurie kiuria Ngai ndonaga maundu macio magikika nionaga taruri andu marenda guteithia Ngai wira andu marenda guteithia Ngai wira na ndimere u no nie njaragia ma itegwitigira na nie ndiraririria mundu uhoro ucio wikirito thiini wakwa ndiwarie wandua na koti Ngai wikirite nie ndingiwaria ngurie kiuria umuthi uturenda guteithia Ngai wira tondu ni turona ati president mwega ni ithu tugite na maitho marona wega muno maitho maitu marona wega muno ithu twikira nginya miwani roigwe Ngai ni ekira miwani ati ndarona wega ati riu aroria kuria mathondekagirwo magoro ekire onage wega ona kira handu augaga atiriri ati ritho riake riururaga ricangacangaga thi yothe uguo ciugo icio murenda kuga mutongoria areka ri mutigecirie Ngai ndoi aregete kumugiria niki ndageke in fact ri taru tha ici ri gutire mundu ungenagera kura mutongoria wa bururi utangikihota security ri nayo kiri iguru muno ni ukuri andu mangihota kumuraga ndagirara umuthi no he ungihota kumuraga in the second minute in the next minute no hota kumuraga no ndaramuraga tamba yuri niki ataramuraga yurie na mwiro ri yurie niki Ngai ataramuraga nigetha andu macokerere Ngai tondu riri korwo Ngai nionete mehia make ri taru hindi ria Ngai onire Ngai aboekire ni Saulu ri erire andu mathi makamuingate thii mukamu impeach niguo merire erire Samueli na Samueli akimuriragira amuririe atiriri ugutinda ukiririra Saulu niki kuona nie ni ndimurege kuona nie ni ndimuregete thiu cemanie nake umwire ndikenagio ni magongona nie ngenagio niki ni wathiki tondu kuruta igongona ni gukirite gwathikira Ngai ni gukirite kuruta magongona ni gukirite kuruta magongona ndio kana wanyita riu umuthi uyu ri turenda guthondeka ati ithu ni ithu turona gukira Ngai na tukamenya gukira Ngai ati mutongoria wa bururi ni muru thirikari ni njuru wanyita ati muteti ura mwirega guthura ati ni muru ti oru ni Ngai umuigite hau na muigite hau ni tondu wa reason ni mwaremera ngumwarahurira giki tondu menye gutihindi Ngai agoka kurwa na Ngai ndawa kurwa na mundu urikanie kaundu hindi Israeli mehirie Ngai me weru-ini ri matumirwo nyoka cia marumaga na matumirwo nyoka ri hindi mecokeire ri they come back to their senses makimenya ni Ngai mahite mathire kuririra Ngai matiathire ku demonstrate mathire kurira Ngai he Musa nake agithengerera Ngai akimwira thiu mathondekere nyoka ya gicango mathondekere nyoka ya gicango ri mundu uri magoneka nyoka ga kanini akarorere akahona umuthi uyu ri we have a solution
and the solution le ndiraform mwena wa ko impeach kana wa kuga president ume tugutura tugaga ugu mastigo na ndakaeka atia ngwire ndu wa mbere angikuru tinga yuko mweheria ri in fact eragutha tamu icio believe me not nona 2027 atapita bila kupingwa, atapita katikati yao makionaga oguo na arugame ginya iyo maruga one term ri riu ndio mako makiuga hau mako macenjetie ciroga na mauga two term ni arikia tondu all obvious mutongoria guikarira hau Ngai gutire mundu ungi mumunyora hau tigao tiga Ngai na kire gituma Ngai amumunya hau kire gituma Ngai amumunya ni andu magicokerera Ngai na andu magicokerera Ngai ri ona ndarabatara kumunywo Ngai arabatara kumurekebisha tutianona mundu mwaganu atigite waganu tutianona mekuo na mundu agatiga waganu ari muici akauga riu ni ndigucoka kuiya ndacokia mucingo na ndirahuthagira ni ndu ya moko iguru riu ni ndigacoka kuiya tutionete mekuo si wako wengi oguo ri why are we fighting ati tuigua ndariho ndira kwa yugo nunikira tumachari uguo ndariho nigetha ndehe murore witu na muthikiriria atiriri andu ngino makome bita marigo ni kindoka kuga na manume it is okay bora ndukunuma kinyitire ekwe mandike na bora nduguka kugiria ndi ngimo ria ndia ndiaga no ni ndakuhe the reality oma watiriri Ngai arenda atiriri thayu ria turetha bururi witu ri scripture ni atwira nigetha Ngai bururi witu thire mbara ri tukomage atari undu uratumakia ri no nginya twambe tuigue maathani ma Ngai na no nginya twambe twathikire kirira kia Ngai na twikage uria gitari riu ndwenda gwika uria kirira kiugite ati ndwenda gwika kirira uria kiugite urenda uyu here ati riu ukone riu tone raumire ati gwaku ni kwarehero mbando ya muturi gutire hindi ati gutire hindi ukareherwo mutu na maguta cigirwo gwaku to ni arathire ni ndenda kwira athikiriria na eroreri aitu atiriri tondu nyambe njaririe ruriri wa Ugikuyu njoke njaririe bururi wiwo wothe kindu kia mbere Mugikuyu ri Ngai ni arenda kumuhuthira in a mighty way ni arenda kumuhuthira gucokia wathani kana unduire wa Ngai thiini wa bururi wa Kenya na ngwire umuthi uyu ni Mugikuyu kuhuthika gucokia unduire wa Ngai ku bururi-ini wa Kenya na kwira it is written, it is a prophecy neither ni tukugeria kurua na prophecy yo neither ni tukuga ni story cia jaba it's well and good but prophecy ya Ngai ndiri in any way ingihota kweherio kana tungihota kumiabandon kana kumiruga tumitagararia uguo tuge atiriri ino prophecy ndiratu favor tuge atiriri ino ni tukumiruga no ni tukumeigi no no uguo kwandikitwo no uguo gukahinga na kuhinge ihinda o riria riathiriirio ria kuhinga ihinda riria riathiriirio ria kuhinga uguo ri kire tugire no gukorwo tugika atia ni twambe tu seek kwamba kumenya wendi wa Ngai na ni twanjiririe kuona uria Ngai arauga ati angikuru ni muri menyagira iria cia watho wakwa kurumirirwo mathani makwa mwikage o toria matarie na ni ngamwika hu why do we nikikiratuma Ngai ni atuhe direction no tutirende ya Ngai turenda itu tutire tugicoceana ke itu maumire na guku Gen Z musirare ciana citu igocoka umire na guku mita igakora armed forces sinako mena matia gas na miyuthi anake makaringo airetu makaringo mundu okumite kwao sawa akainuka hana oguo ta muithikiri wina beni ekionje uria ngio kaigwa ni anyitwo ni ahingirwo aria angi magathuki nundu atia gas icio ri ndugeci iko njega the more mundu ara inhale tia gas icio ri ni coka afterwards igakosi maundu mangi thiini wake wa system ya respiratory nwanyita uguo ri tutingikira hindi ya kila wakati tia gas ucotera Gen Z maumire bara in fact can I tell you something na njira muthikiriria Gen Z matire na suluhisho ona haiga no guo believe me not
no mahura na mauga na mauga kungeithia no githĩ ti wega ndĩmere maĩ it is better I tell them truth nigetha honoke thare mĩoya ũrĩa ũgũthiaga gũkua rĩ ndagathi gũkua ũrĩa ũgũthiaga kũhũrwo na mĩũthĩ rĩ kunangwo magũrũ rĩ nĩ atumia igana hĩndĩ ĩrĩa Jensi ĩraumirie nĩ ũndũ wa bill ĩno ĩrarĩ kuoya finance bill nĩ andũ igana ciana cigana ciakuire makĩria ma 60 makuire rĩu na arĩa mamacocagĩra marĩa gũkũ mũtaani we wakuire mwana waku akuire ũkĩũrwo nĩwe ũcio wakuire agĩtiga family rĩngĩ ũngĩarĩ na mwana ũngĩarĩ na mũtumia nĩ hĩndĩ akoretwo ahikia nĩ ũhoro wa ma ĩkorwo ndwara no tũmere Gen Z this is what we are supposed to demonstrate for to peacefully calling upon obedience to the law and the commandment of God tuthiũrũke our campaign ĩkorwo atĩrĩrĩ tutikuite mai na Colgate wanyita tukuite kiugo kia makia Ngai tukiuga atiriri turenda bururi wa Kenya utuike ni bururi wa Ngai we are saying no to LGBTQ we are saying no to lesbianism tutiagĩrĩire gukorwo tugichochea Gen Z maumire bara tondu undu wa mbere ngwira muthikiriria wa media ici ati Gen Z matiri na suluhisho in fact koro yari homa taruto nitorore mathiururuka ri gwatwikire nigetha dialogue ire yageire ri ni andu aria mari ho cabinet ni makeherio meherio ri ni gwaikarire matacoka meheririo aya mari ho ugicokio andu angi mari ho o thirikari-inĩ nĩma nĩkĩ gĩcenjetie njĩra tu nĩkĩ gĩcenjetie kuma hĩndĩ cukari nĩ wagũire petrol nĩ yagũire he cost of living ĩgwĩte so do we have the solution gwĩka maũndũ macio me am calling for them angĩkorwo he ũndũ tũngĩka na nĩ ngwĩta stakeholders othe arĩa makorwo magĩikara thĩ kuma ciama cia thuri a Gĩkũyũ ndĩmere suluhisho ya bũrũri ndĩrĩ maũndũ-inĩ macio mareka tondu ona meka maundu macio mareka na kiri taru reke ngwire andu wa Mwangi na mwiroreri uratwirona gatuthikiriria thaici tungithi kuri ciama cia thuri a Ugikuyu ri twina ciama ndĩreriwo nĩ mũthuri ũmwe ũĩkaine mũno agĩtwĩra ciama iria twĩnacio cia Ugikuyu nĩ 22 ikundi gaka getagwo aranjirire ni one of the andu aria me guku uhoro-ini wa Ugikuyu na uhoro-ini wa ugongoni ndikwenda kugeta ritwa riake aranjira they are 22 by they is a friend of mine njikarite nake mwerita mugima aranjirire ni ciama ni ikundi 22 cia Ugikuyu but still itire ira offer a permanent solution kuri tondu ko ni iri na solution iri tutingiri na andu maratuika airlifted guthie India guthondekwo cancer is it true umuthi uyu ri ko mena solution ri tutingiri na keitu marakuira na guku ni njohi makinyua njohi cia 10 ko mena solution thaisi gwito estate tungithio make imwana inyuite njohi keri gure itiremenya itiui nikireka no pado still twina ikundi icio twina thirikari twina kanitha nima na ndirenda njarie wandu wa Mwangi ndindari uhoro ucio ni uhoro utonyete thiini wakwa na njira nditu muno umuthi uyu ri andu ikundi icio ciothe tungiuga ri ni ihenete kihonia umuthi uyu uko ni thirikari iraka thibitari o muthenya ukaigwa kuna ni gwakwo thibitari na to thirikari nginya private twina private hospital cia goro muno ndirathire imwe ndiramaka it is like I was in another country kundu ndari guku ri uria wa planete building ino ariku no gucio gwakitwo brother ani thibitari koguo tithiete kureo matumbi ma boiro
kana choma na kachumbari gutwaritwo ni andu mena maruo mamiri and still we have a church irauga ati ni uigu communicate na Ngai but without offering a permanent solution. Ndukena ukunenda-ini makihoerwo na makauga ni mahona maheni. I'm telling you na ngwenda gukwira uguo ni maheni. Okoe mundu ahonitwo ni igirwo moko wahonio to ria murebi ahonaga murebi ngagirwo moko no akahona na ni ahonaga ona by the way ndureke ngwire ni andu aingi marwarite me kanitha. I'm telling you andu aingi marwarite me kanitha no ngiuma na gukunja ukumaka muno na ngimakaga rimwe no ningithianga makaga inaina kura mwana imona cia nyuire njohi kura ngini cia imona ici cikara guku street-ini maihurite handu guo mararia giko-ini na ti arwaru no makomaga nginya hewa-ini wetoko gakora ati andu aria barakoma mehumbirite na ndubiri makiria wega balance diet ri nio mena mirimu ya sukari na ma pressure na ma arthritis tene mirimu ya heho na twina andu irothia airete ucio meko street-ini ri maciaragira kuu uranyita makarera kuu ona makigia mwana matithia thibitari matire ciguri kwa andu bageire ne sawa twana tugeka 0 minute kari oko street-ini na gaga survivor kena afya muno no kanitha thie kanitha tutikwaza ukuru giki ndu gitutete gigatuike irima na gatukunirika ni kanitha akwa kindu kinungitie Ngai ate kinungitie na kanitha munjigue na hunjia munjigue ni ndire itheru na ngutura andu agirira ma ta ndungata cia Ngai iria ciari mbere aria makuire ni kuheana uhoro wa ma na uira wa Jesu makiuragwo na nie ndingimaka ati muthonge ati atuike ni akuni excuse ucio tuti ndungimakia mundu ungika uru ni uria ungidinia kuru na magwo ni guthina ni ndirona no kurathio kana oke andute ciira ciakwa cia thiri ndiroragira mutumia wakwa ucio no ungimakia no ngeni no ungiruta muoyo huruke ri huruke jeterere muoyo ri yeah that's well and good tondu riu andu hakinyaga atiriri there is no fear we have to speak the truth kati uroma neguo umuthi uyu ri kanitha niguo tanguriite kuhenania ukiriaga andu mbia umuthi twina ahunjia ma bishop andu anene marathiuruka nginya mitandao-ini makihenagia andu nigetha mamarie mbia kana wajita no still mathina maria mena andu aria ri matire marathira kwina andu maturite guku merite andu ati Ngai uga tuthi mahoya ndikana wajita ugakora andu magurithirio makunia anga merirwa ngatia ngani turakombora macini ni turakombora ngaki anga ni turakombora kiwanja tukahoera bururi mundu bururi wa America ri na kuria kungiri na tondu ni arenda bururi wao kuria investment yake ri kwagire ri kugia na thayo ri kuria tigire mutumia kana kuria tigire muthuri kana kuria tigire ciana ri na mamu wao ri meguku makorire guku na nenda kugia na thayo ri agakeigua if it is financing facilitating for something that will bring the solution in our country let it be wakora mundu ucio ni aruta ki ni aruta mbia irire kana andu marute mamilioni mambia andu aria maranengerwo makagura makari guko but still mathia nginya na bodyguard ati niki uroria nginya niki uroria we athikiriria tuthome maandiko me haha thiini wa ibuku ria Ezekieli Ezekieli 22 Ezekieli 22 muhari wa 26 irauga atiriri Ezekieli 22 Ezekiel 22 verse 26 irauga atiriri ati athinjiri Ngai aku maregaga watho wakwa biu na magathahia maundu makwa maria mamure matigana guthurania indo iria ciamureirwo wira mutheru na iria itari nyamure ona kana
magatuma andu makurane indo iria iri thahu na iria itari thahu na ni mahingeire thabatu ciakwa maitho nie nanie ndi munungie thiini wao Ngai anungitio ni athinjiri ni ndauga ati nie nani ndi munungie thiini wao Ngai anungitio niki ni mandiko ndathoma njira Ezekiel 22 verse 26 ni anungitio niki tondu he mundu werirwo atiriri ati Ngai anjira wikiona nona uruta igongona rina na rina na rina nigetha muthuri waku ahone nigetha mutumia waku ahone nigetha mamu wanyu ahone nigetha bururi wagire mundu ucio akiruta igongona riku te ni Ngai weka thia ni Ngai wauga aruta igongona gutiri ndu wacenji na in fact ndina andu makoretwo makinjira mohoro mariku ni nderirwo ta he mutumia uranjirire kanitha muna ndikwera kugweta ritwa wa mundu muna oikaine muno ati aurutirie kuma muthingi mbia ciakwa irithiite kuu ndari bururi-ini ema bururi ma nanja irio ciakwa irithiite kuu ndingihota gutara but all in vain ndiri undu kuria unje maroka guku kakara nginya uraigua andu magoka guku atikuga ati korwo mundu ndoka haha kurehe na ngoka ngaikaria mundu haha tuhonjio nake erari na kansa arahona kakara okorwo ni urahonia kansa ri ti turehera mundu turehera ti uka gutwira turehere document cia ndagitari iria irauga mundu ni diagnosed nerve na cancer na stage 1 kana 2 kana 3 kana 4 ucoke turehere ingi iriruga atiriri riu ni arahonire he or she is cancer free uturehere riu waturehe ni tukudetermine kweli ni uraruta ni urahonia ki mirimu no uka guturehera mundu haha ri ufabricate kiundu kia muthemba ri ati ni urahonia ri okorwo ni urahonia kansa na mikore no roga guku mitando-ini ya ahoyaniri kuga ati ni urahonia kansa ni ambe ithie Kenyatta kaithwi kansa ya Kamau na kansa ya Njoroge na ko Ngai ni arenda guku establish uhoro-ini ati wa kuhonia kansa ri ndaugite no nginya uhonie Kamau kana Kariuki nigetha utamburikane ithe ti kansa urahonia thiuka fight ni ria thibitari thiuka fight ni yo uthi honia othe meyo ni niki mareka mararehe andu acio maoka makaprantwo haha mahandwo haha ri makaruta wira wa maheni riu andu aria megukorwo makirorera ri andu magukorwo megukirorera ri magatuika attracted makaigira mutego-ini ati muini wa rwimbo aini akiuga ati ni muruki wa nyama ugucagia mbia ukamitigira mutego-ini gikatia igikua hindi wona kaundu kau ri ukanjia gwetha mundu uriku ucio oka ri riu na tondu ringi na ringi wi mutongu wi na indo wi na ki no raigua ni mamu wanyu na kansa baba wanyu ni mutumia waku ni muthuri kana ni mwana kaigua you can give anything niguo akorwo as long as ni mako he mundu mwaturirie atiri miaka mithiangu miaka makiria ma 20 atwirire mwiritu wakwa ngihona ndathia na maguru mwiritu muthaka kirorerwa Ngai uigana uguo kwagira ati mwiritu wakwa angihona ahote gwitwara uguo gutire kindu itangeheana guku thi na ni mundu mutongu muno wanyita ndari ho gutaikarira kwi wiki tutwaritwo ni mundu umwe ati twathi kuhoera mwiritu ucio andahonire no muthuri uga I can give anything oguo andu aya ndugeciria atiriri mundu angikuga ati mamu wae kuhona ni kurutirwo milioni kwi andu mangiruta pio no ngwire mwirorera muthikiriria milioni ringi muhonia utigogona ringi muhonia kigo kia Ngai thiini wa ibuku na gwiciria one turi twathoma ibuku ringi twi nawe ni thiini wa riri wa Exodus kana Thama 23 Thama 23 verse 25 iruga atiriri Jehova Ngai wanyu nowe inyuĩ mugatungatĩra nake nĩ akarathima irio cianyu na maĩ marĩa mukanyuaga na nĩnge mwehereria mĩrimũ yume thĩinĩ wanyu. Haya andũ aigua
hindi amuka impeach president kana munyinyi wake kana governor kana te mwa impeach niguo mukahona na nikyo gwirira haria tukambiriria atiriri wandu wa Mwangi gukorwo tukiruta mutetio tugekira utisiruhisho tondu nake guka eke wasti gukira ucio ngiurareka na ngwiro muthi wandu wa Mwangi ona muthi ungituika ugithurwo thaisi utika no watuika president in fact ugikorwo wi muru gukira ucio wiho ni kwa sababu ndo na tuindo no cio marathurwo mena mbia uthurwo tari gutaha ngaba kwĩurĩria ngaba gutaha gwĩtahĩra kwĩrehera cia mbokana kare ũbũka tawe mũtongoria wĩra gũthurwo andũ burani andũ magĩciria atĩ tondũ nĩ mũthuri mamũcokie nĩ acokirie agĩkoma ona nake akĩmĩandathigi thutha ici ndarĩ wĩra arutaga ndigugua nĩ waku ndarĩ wĩra arutaga wĩra wake nĩ kwĩba retirement ebanga atĩ rĩu harĩa ngũikara no kuhuroka riu ri urowigi guthura ateti na ki nduri na suruhisho kiria kina suruhisho ri it is nitukuhota kumenya wendi wa Ngai utari atia nigetha bururi witu honeri nigetha bururi witu honeri tondu toigwa atiriri ati na hindi yo ri ningeheria mirimo yume thiini ningeheria mirimo ngarathima irio cianyu mai na jeherie mirimu jeherie mirimu uguo ri niki turabatara gwika ni kumenya atiriri ni njira iriku tutigite ya Ngai thikiria tuone thiini wa kindu gitagwo ibuku ritagwo riri ritagwo chronic second chronic second chronicle ritagwo maundu ma matuko ma tene na Gikuyu niguo tuthome chapter 7 verse 13 Second Chronicle kana nigio githungu kira kiaga kana mambo ya nyakati maundu ma matuko ma tene chapter the wa keri chapter 7 verse 13 Second Chronicle chapter 7 verse 13 irauga atiriri na riri ingihinga matu niguo kwage mbura kana njathe ngige irio cia bururi uyu ona kana ndehithie murimu muru thiini wa andu akwa ri ati ndehithie murimu muru thiini no rahithagia mirimu ni Ngai uraria Ngai kana ndehithie murimu muru thiini wa andu akwa toyo riu wikuo wa cancer kejokera andu brother na riri ingihinga matu niguo kwage mbura na njathe ngige irio cia bururi uyu ona kana ndehithie murimu muru thiini wa andu akwa no rahithagia murimu ni Ngai niwe eto tukiria ukuma saitani ati no rehire murimu auga atiriri andu acio akwa o acio metanitio na ritwa riakwa mangikenyihia mahoe ona marongorie uthio wakwa na magaruruke matigane na mithire yao ya waganu hindi yo ni ngaigua ndi o ku iguru na ni ngohanira mehia onaguo bururi wao ndi uhonie uguo kihonia kia bururi ri gi andu kugaruruka na gutiga waganu riu muthi uyu brother ri muthi uyu brother ndoka haha ngiuka haha ndanegena muno ndakora ndereba muthuri wina matumeri ta maya na maitho ahana otani arugamitie barabara ngari barabara entrance ini ni ngari ya abiria irugamitio entrance ini ya kuingira na barabara ni ndirenda kuingira na he mundu ngina kenda kuma no mundu ucio hingite hau eteire customer wa ciringi 20 nanyita eteire customer wa ciringi 20 kana 50 eteire auto ni town service ndori atiriri sugari mundu ucio umwauga atiriri sini driver ako na ujinga driver ako na ujinga amesimamisha gari wapi mundu ucio ndoe gari ndoe thiini wa watho wake ndwagiriwo kurugamia gari handu hothe hena entrance handu hena bara iraingira kana ciro wa stage fati kurugamia ndwagiriwo kurugamia gari handu ariku ndukano wanyita riu muthi uyu ri ni turarua na mutongoria wa bururi no ri urarua na mutongoria wa bururi ati ni uthukitie bururi ri we ni githaria kinene ungiona ni muhunjia na ahunjia muthikiririe tondu niguo mwikaga ndirari uhoro wa gubogotha na ngiuga uguo ri kwi mundu ukumenya haha nyaka hau ni tani ndiraririo na he mundu ukumenya na kai hau ri ni muhunjia ri tukoro ni ta muhunjia ri tukoro nake ni urakahwo ni uraciraicwo we hau we muhunjia
kanitha gwaku wituaga uria wi muthingu no uria uhunjagio thingu no wina atumia tata tuumbite ku ndiukana wanyita ungi ni muthuri na guku ruo raingira guku akinegena akiuga president ti mwega angi ni anake tacio itu na iritu na angi ori ni gay ni lesbian ni agikundi kia LGBTQ wanyita ithimatire ku thiini Mekuo. no ni maroka gu criticize na kuga ati president ti mwega before utaugite president ti mwega ri taborore mithire yaku tondu Ngai ri president ni umwe tu ni aika nditiguo na rihia riria ringihio ni ucio ri tiro-ini na gukira riria aya angi meke taru reke ngwire kwi mundu tha ici ri uracaithia aruti a wira handu mugaru na watho wa Ngai uracaithia aruti a wira ni marutite wira no naregire kumariha he kambuni iho na kambuni iyo ti ya nyau kana ngui kana simba kana ngari ni ya mundu urutiirwo wira ni ciana cia atumia athuri a atumia a athuri ndiuka wanyita agacoka karega kumariha wira ucio marutite nena kambuni aratuma indo ithie murimo na ingi ciume murimo no ni aregete no athi kuwa president ni muru kana ask a question na ngwenda uhoro uyu kinye muthia mumenye wendi wa Ngai nigetha bururi uhone nigetha ona inyuĩ muhonokie mioyo yanyu nigetha ona inyuĩ muhone na muture muoyo njurie kiuria njũrie kiuria ngurie Wandua na njurie athikĩrĩria itu a Wandua wa Mwangi Media na njurie athikĩrĩria itu aria matuthikagĩrĩria guku kwa ithamiro njurie kiuria president niwe wiraga andu mathi magatharie acha akirwo rero ni muru abotige niwe wiraga andu mathi magatharie niwe wiraga mundu othia koe muka wene niwe meraga makaiye niwe bangaga ndiri cia ati umuthi muiye kuna niwe bangaga niwe ugaga andu mahenanie ati riri muthamaki ri niwe wigite kimuhianano akauga andu muhoyaga muhianano uyu niwe ugite muthondeke indo cia mihianano ihanaine na iria Ngai athondekire na Ngai ni agithie itikahoyo ati riu ni mutongoria wa bururi uracirehire ona atanathurwo ri mawaganu macio mekuo mario no urare akai njurie kiuria a question na ni ready kuhurwo na mahiga njikirio mahiga biu ni rihia ni kurikitwo kuma president uyu wi kuingira ni rihia ni kurikitwo uria wariho mbere aingira ati oka niwe watumire riu gwikagwo uguo ati gutiatharagio andu matiakomaga na atumia ene arume kwa arume matiakomanagia ati oka niwe uramerire no raugire riu kuma muthi komanagiai nona nginya wikuo atanoka bado gayism yarikuo lesbianism yarikuo ndamiguite nie tene na kuguo ndi arikuo uici wari okuo arogi mari okuo ahuri maraya mari okuo airitu aria mategaga kuria mitandao-ini ri kuria matauni ri no mategaga niguo ni orokire kumarehe riu tukitwo nguga atiri ena thina uriku ena mahia mariko okite gwika we hau ri hena andu makuga atiriri ati ni maiguire tamukirire mbeca cia gikundi kia LGBTQ no ati ndi ngurie tari we no ugo no ni akiamukira ni ndoria toto ina ya no ni ni kuigwa iguire no riu ngimwira ni ungiwa ni amukirire kuringana na Ngai ndonatua cira wake hoto cira wake hoto ni kuga atiriri ni wonire wina kuru mundu wagirwo gukorwo akiuga horo cio ri ni mundu wonire hagicainwo na ni amukira tari no ukire ukaigua makiuga wa Illuminati na nginyurugo no wa Illuminati wa muoneire kwa kiingira ku Illuminati nduri wona nwanyita na tikumwaririria ndrenda kuruta andu mentality ya ati ni mutongoria wina thina njikirie andu meciria ati niwe wina thina tugaga atiriri peace starts with you oguo reform toward God will start with you nigetha Ngai atucokerere ri tondu ni atuhuteteire ri akeheria uthiu wake kuri ithuĩ ri tukwanjiriria nawe we uratuthikiriria mwiroreri na muthikiriria guthondeka bururi wa Kenya tukwanjia nawe kana we America kana we Canada kana we Australia kana we UK kana we Saudi kana we Dubai tukwanjia nawe
na niĩ Ngai andeketie thondeke bũrũri witũ na thĩ yothe wanyita na niĩ Ngai ndandeketie njĩtie mbere nako he mũndũ haha arĩa mathikagĩrĩria ũkaigua ndũmwĩrĩte ndũmĩre mbia ona ngari ingĩgathire maguta na gũkũ mahuti-inĩ ndikera mũndũ ndũmĩra mbia ngarũgama hau ndare hau ngĩũria Ngai ũkũndũmĩte ũcoke ũnjĩke ũũ wanyita tondũ niĩ njũĩ nditũmĩtwo nĩ na nĩ gĩtangĩũka gũkũ mĩtandao-inĩ kũhoya andũ mbia no nĩ njugaga atĩrĩrĩ haha hena mũthuri wĩtagwo wa Ndua wa Mwangi haha hena kairĩtu getagwo Nyambura wa Ithamĩro we ũngĩigua nĩ ũkwenda gũga support rĩ it's well and good icio ti mũhothi ithe ti nĩ mũhothi ũcio tarĩ mũndũ angĩona nĩ kwenda gũkũ upgrade kamera ĩrĩa rĩ akũnengere ĩrĩa nene gĩkanoni kĩrĩa kĩnene niĩ ndĩna thĩna hau rĩ a support rĩrĩ mũndũ ũcio ũrahost mũndũ ũrarehe ũhoro wa kũhonia thĩ rĩ mũndũ ũcio twagĩrĩirwo tũrũgame nake ogokorwo nĩ mũirĩtu ta ũcio rĩ ũkaigua mũndũ ũkũrĩa kũrie Ithamĩro ndĩra gũkũrĩa kamera ya goro kamera njega ũhote kũrehaga ũhoro ũcio ti niĩ ona ũngĩ ũgũka aikarĩre gĩtĩ ta gĩkĩ aria ũguo ndĩraria mũmwamũkĩre mũndũ gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ aria ciugo icio ndĩraria mwamũkĩrei atũmĩtwo nĩ Ngai nĩ wanyita no mũndũ ũgũka haha hoe mbia ũmenye atũmĩtwo nĩ Ngai we rĩu ũmwĩke atĩ ũmũrekondi ũmũkathe rĩu at your own risk ũmenye ti Ngai ũmũtũmĩte maũndũ na ndinakĩrera tondũ nĩ ũkabaga story na ndinakuga atĩ station ĩno no ya andũ mũndũ tani nĩ kwaria ndĩraria ngwĩcia no understand njaragia ũguo na kĩ ngauga atĩrĩrĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo rĩ brother rĩ na mũthikĩrĩria witũ rĩ tũrenda tuone andũ arĩa me UK andũ arĩa me America makĩhaica ndege ti tũgĩthio nĩ makĩhaica ndege magĩũka niĩ ndĩrametia bũrũri-inĩ na ndĩrametia bũrũri ũyũ mekĩtwo atĩ gwĩka atĩa mandipotetwo kana maingatĩtwo mũndũ aroha mĩrigo yake akauga gwitũ mũciĩ ndĩraigua gwitũ mũciĩ rĩ kũngano rĩ kũngano kũrĩte gũkũra tondũ mũndũ ũgwĩtwo Naomi rĩ athiĩte nĩ ng'ara na andũ arĩa mathiĩte mabũrũri ma nanja most of them mathiĩte kũ seek for the green pasture mathiĩte kũ seek a better living tondũ bũrũri nĩ ũthũki but today mangĩigua gũkũ mbura ĩraura ta ũrĩa yabangĩtwo nĩ Ngai tondũ Ngai angĩcokia mbura ĩrĩa abangĩte rĩ ya andũ arĩa mathĩkĩire kĩrĩa tondũ twathoma haha rĩ Leviticus 26 verse 3 rĩ nginya ithathatũ rĩ Ngai angĩcokia mbura ĩyo rĩ ũguo tũkũgĩa na mbembe ingĩ twarĩaga ciĩtagwo cia maitĩka na mbembe ya maitĩka ndĩahandagwo nĩ mũndũ ndĩitagĩrĩrio bataraitha nĩ mũndũ ona reke ngwĩre ona nĩ ciakũragĩra mahuti-inĩ na ĩgatobora ĩtarĩ I'm telling you the truth niĩ gwitũ nĩ moro kũndũ kwa ũrĩmi no tũngĩatuĩkire mũgũnda mũnene wa teo maitĩka ma mbembe makũraga direct na ti mahande timaitĩrĩrio bataraitha ti marĩmĩre magakũra no menye makũraga mbere ĩrĩa tũrahandire hara-inĩ okorwo nĩ waru kũu tũtete na tũtithiĩte kũgũra waru icio ndawa tũtitĩrĩirie bataraitha I'm telling you twathiaga kũu tũkenja waru cigana ũguo gũtunguha maiga na itiĩkĩtwo ũndũ no ĩrĩa tũratemeire raini tũrekĩra bataraitha tũrahũra ndawa nĩ tũbiribiri wanyita Ngai endaga kuonania atĩrĩrĩ mũngĩnjathĩkĩra rĩ I'm capable of doing anything ũndũ wakwa mũke rĩu ngũria atĩrĩrĩ andũ acio mena kũu UK na kũrĩa kũngĩ rĩ mangĩigua bũrũri nĩ mwega rĩ andũ acio nĩ magũrĩte mĩgũnda gũkũ mena maburoti mũke manjĩrĩrie gwaka kũ-university kwao mũndũ aikare na mũtumia wake tondũ it is very risky brother it is very risky gũkorwo wĩ bũrũri wa nja wĩ ika ũtigĩte mũtumia waku gũkũ mĩaka 5 no gũthandũrwo it is better to speak the truth atĩ we wĩ mũtumia wathire bũrũri wa nja ũgĩtiga mũthuri waku gũkũ and expect for 5 years ũkamũkora arĩ o fresh hau rĩ angĩkorwo nĩ ũgakora rĩ
harabatara Ngai Murere. harabatara ona we othiite harabatara Ngai munene ati wi mutumia matirake mehokera ndungata abotige ati wi mutumia ati ndungata ui mundu gwitwo Wandua wa Mwangi ndungata ni icio ati raũrĩrwo thimũ mũtungatĩri nĩ aroka nĩ ũkaga kũhea gũkũ akĩana itagi gũkũ rĩu rĩ nĩ ekwendaga nĩ tũkĩmũnengera mbahaca mũthuri na kũrĩa agaikia nĩ ũgwati no njĩra kũrutĩra magongona wĩchunge sana ekũruta magongona mothe na nĩ bundithagia thuri nĩ njĩraga thuri we nĩwe mũgongoni wa gwaku we nĩwe wagĩrĩire we nĩwe priest wa gwaku ndukanetĩkĩre mũhunjia oke arutage magongona gwaku ndukanetĩkĩre mũhunjia ũkwenda kũruta magongona nĩ arutire na kũu hekaru-inĩ no ti gwaku ta mũhunjia ũmwe entertain gwaku okaga gwaku kũkũhoera kũruta magongona mũthenya ũrĩa ũkamũkora gwaku arĩkĩtie mitha ndũkaria na ndũgasuspect ũndũ tondũ nĩ okaga no angĩkorwo ndokaga rĩ ũmũkore gwaku rĩ nĩ ũkũmũria ũkĩte gwĩka rĩu ũmũthĩ ũmenye nyamerie njũkire ndakorwo ndarĩ ona makĩhũraga thimũ nĩ gũka maroka arakĩmenya egũkĩrĩtwo ndũrĩ kuo nĩ umagarĩte ndathiĩ he ũndũ Ngai aranyonia na ndauga nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩcio agathiĩ egũkwanoitĩra guothe nginya rungu rũrĩrĩ ũkona anointed rĩu thikĩrĩria mũndũ wĩtĩkĩrĩtwo kũingĩra bedroom ya mũthuri rĩ no bundi wa thitima plumber angĩkorwo bedroom yaku kĩoro gĩkũu no nginya plumber aingĩre bundi wa thitima na mũndũ wa kũripia ceiling na in case mũndũ tuge in general bundi wa mĩako tondũ rĩngĩ he handũ ũrĩenda gũthondekerwo fixĩrwo nĩ metĩkĩrĩtwo kũingĩra no mũhunjia ndabatarĩte kũingĩra bedroom yaku no nĩ twamarekereirie mathiĩ kwa anointi na maguta no tũmaguta tũu tũkuagwo na kanyamũ ga kũminjaminja ũũ katarĩ kakara cia access ya gwaku niĩ ndingĩrutwo igongona gwakwa nĩ mũndũ na niĩ ndingĩthiĩ kũruta igongona kwa mũndũ especially ĩngĩkorwo kwĩ mũthuri ndingĩthiĩ mũthuri ũcio nĩ ndĩmwĩre we nĩwe mũgongoni wa gwaku ruta magongona ũmũthĩ ũyũ atumia makometwo no nginya nĩ andũ aya mareita atĩ nĩ aũndũire anga nĩ agwĩka atĩa atumia mokĩte haha magakwĩra niĩ kũu ndigacoka ndathire ngĩruta kĩna ngĩcoka makiuga marenda atĩ tũkome nao ndũraigua nginya kwĩna ahunjia marauga atĩ he kĩndũ gĩekĩrirwo gĩthĩinĩ atĩ rĩu nĩgetha kiume rĩ no ngomire nawe nĩgetha nyume ngomera mũtumia wene nĩgetha ume nakĩo kĩrĩa gĩake kĩna anointing ya kũingĩra aingĩra acomoke na roho ũcio wekĩrirwo rĩ no nyingĩrire nyume naguo nangĩ ndĩramonete gũkũ mĩtandao-inĩ mena mũtumia hĩndĩ ĩyo arĩ wa gĩtambaya mũndũ ũcio gũkũmũririkana akĩgucia mũtumia gũkũ ũguo akĩmwĩra nĩ kũciruta atĩ ũngĩona mũthuri ũcio nĩ acokire atĩ hurũka mũkũri nũĩ niĩ kwanza ndahotire nĩ ndaroraga mũndũ acio agacokia gabidio kau thutha nĩ rĩkĩ ndonire atĩa ndonire mũndũ kwanza ambire kĩigua kamera eherio kamera no kiuga kamera eherio rĩ already nĩ aungunyĩte na gũkũ tondũ mũtumia ũcio eohete kikoi haha ũguo arapenya haha no kona atĩrĩrĩ to kikoi he handũ hangĩ areka he handũ hangĩ araingĩra arenda kũgain access harĩa irĩ Ngai mũcoke muge atĩ nĩ mũtongoria mũũru guoko kũu kũrĩa kwaingĩria gwathire kũ na kamera nĩ yerirwo ehere no areke ngwĩre Ngai ndarĩ itherũ harĩa tũtonire Ngai ndarĩ itherũ ndathire hanene nĩ waconorithia Ngai na nĩguo twathoma maandĩko haha atĩ nĩ nungĩtio biũ gatagatĩ-inĩ kao Ngai nĩ anungĩtio
tuhenetie andu guku ati waruta giki ni wahona weka u ni wahona weka u ni wahona tukanungia Ngai tondu mundu athire ndanahona na ni arutire indo ciake na tukumwirite ni Ngai riu njire mwirori na muthikiriria witu kihonia ya bururi witu gitire maruta-ini tondu nukuru wina mbia tuthome thiini gwiciria tuinge na ibuku riu thiini wa ibuku ritagwo ria thimo 11 thimo 11 mwari wa 4 irauga atiriri utonga nduri kuguna ungiguna na muthi wa uria wa matukuya no uthingu niguo haturaga mundu hari gikuo atiki uthingu ati utonga nduri kuguna ungiguna na muthi uria wa matukuya no uthingu ni uteithuraga mundu kuma hari gikuo uguo ri twagirire kuruta andu ki nigetha macomoke gikuo-ini tumere mahothe tumere marute icunjĩ cia 10 tumere tu demonstrate guku tumere mehumba makonia twero niki kihaturaga mundu ni uthingu uguo tumarute njira ciake tumarute njira cia uthingu tumarute njira cia gutuika athingu maitho-ini ma Ngai niki nigetha uthingu ucio mekuo obtain kuma gwathikira Ngai ri umakure kuma mundu gikuo-ini kiria ri no coke umakure ukure bururi tondu bururi ungigia na andu athingu ri bururi ungigia na ki andu athingu na andu athingu ri Ngai no aurehere maafa Ngai no aurehere maafa ndangi urehera gikuo tondu Ngai ti mundu maraniirie na mundu gwitwo Ibrahimu akimuria atiriri thiini wa kundu kuria ri ungiona kwina andu fulani athingu ri ni wamuririe ungiona kwina andu 50 athingu ri itura u no ri unuhe Ngai akiwa ndingiri unoha mangiaga gukinya uguo makorwo maraigana no Ngai ndingimonoha until gukiaga namba iria Ngai yendaga nigetha honokie buru and now we are fighting to obtain the number iria Ngai arenda nigetha honie buru and we are fighting day and night tirelessly tutekunoga ureciria wandu wa Mwangi kuma ona Ikuru ngacina maguta ngoka nginya guku ugwita atia gwetagwo Juja ngoka nginya guku ri njukite na ndi mundu okanetia mbia kana ira njikira maguta ri ndina bata na andu aya kweli ti ndina bata na andu aya muno ndina bata na bururi ingiikaria gwitu njohereria nindi ma speaker njohererie ngari-ini thingiwa ati president ti mwega no njukire guku njukenjiria andu president ni mwega igana kwa igana can you imagine no korwo maitho-ini ma Ngai president ni mwega maita igana gukira andu aria marauga ni muru niki tondu korwo ni muru Ngai no ngithiete atiriri nitwirite turage mundu tondu ni athuka no muthi turatire tukimuhoera ona kuri angikua muthi andu matheke muno ni akua tari ona popu aragikuire andu aingi magikena muno magiciria ati riu ati niguo gukwagira ona tari mutongoria uria wari wa bururi ri our former president ri ndatindikitwo muno akeragwo marica wende marica wende umuthi ri agitagwo murevi umuthi riu ona kwaca ekira kiburana ekira burana wega karita andu uguo agiota kamwaki ga thitima wega aigua ni eguteng'era America agathi kuhuruka kuu aigua guthie Dubai vacation agathi no inyuĩ mwatigĩirwo thĩ ona ũyũ athimo gũtigĩrwo thĩ tondu thĩna ndumanĩte kũrĩ mũndũ thĩna umanĩte kũrĩ ũ Ngai niwe wĩna thĩna na ithuĩ nĩwe ũtũhithĩtie ũthiũ wake na atũhithĩte nĩ ũndũ wa mawaganu na rĩu kĩrĩa kĩrĩtũcokia na ndakwĩra kĩndũ kĩmwe president niwe ugĩte andũ magatharie nĩ ugĩte andũ makaiye nĩ ugĩte andũ makaiye na rĩu ũmenye maũndũ macio andũ mareka rĩ nĩmo marakarĩtie Ngai nĩmo maratũma Ngai atũ na ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũgĩtwo Andũ wa Mwangi Aisiraeli mehia Ngai rĩ Ngai amatũmĩire mũthamaki wetagwo Nebukadneza athire Ngai akĩrorera maitho merĩ ũguo magĩtahwo nginya ithandũkũ rĩa maathani anabii athĩnjĩri Ngai matahirwo othe magĩtwarwo kũ Babyloni for 70 years me bũrũri wa ũkombo me ngombo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ mũthamaki warĩ na thĩna nĩ Ngai wamũhũthĩrire
Maandiko ma Ngai maugaga atiriri nitukona hindi wengi ati ngoro ya muthamaki yathagwo ni Ngai. Niki mutari murarora hau inyuma mbe muone wambe murie Ngai atiriri tondu gogo we ni wathaga ngoro ya muthamaki ri na muthamaki uyu ri ni uramwatha ri ni uramwatha ri kari gitaru ke nguria muthamaki uyu akingira giti-ini ri Ngai ndonaga nionaga no tondu kiruka kiria giguku ni kiremu ri kama inyu mutinjui ngumurehera uyu nigetha amwathibu ati ngumurehera nigetha ketha amwathibu na ikarite hau eru mucarica whip irahuthika ni Ngai tondu ndari Ngai ndari ungi angihuthira no ahuthiri uriku no ahuthiri ucio uguo I call upon andu othe na marathikiriria na makaigua ruthiomi ruru aria me thiini wa media ici na rikuru nginya no nwirike ngu ni kinyararo na kihuthanio ni kiuru muno taru we mundu ungi ndurahuthie tondu mundu ucio ni mutongue na ngari na frat ta ici ka mundu kau simple karauga atia as simple kauga ta na kuria as simple as I am I'm able now to know the mind of God na ngwire ngwenda kuga umuthi na nyanire mitambo-ini ino wandu wa Mwangi ati ciugo icio ndiraria nicio igathamaka Kenya na to Kenya igatha thi yothe nie ndire giti nyendaga toro na kimwe nona giti ngijikarire giki nikio kiria kinene ingiikarira nie ndiendaga giti kiria nyendaga ni giki kigu ya kuheana kirira he andu kiri na tutiaritie wandu wa Mwangi ni tukuruta andu aya kirira ukahora tondu twaga kumera aingi mekurikiriria ugwati-ini reke ngwire nuna haria turorete twagucenjia mirimu iria kugia ndiri itheru mirimu iria roka ti itheru iguko mirimu miritu muno itegwitiria yani ri dawa itekuhota kumitiria rurinyu uretha gucagwo cindano handu hohone murimu ucio kahana tari gucocerwo wacocerwo gutheco cindano uguo wameria tablet uguo handu hohone dawa icio kahana tari gwikirwo ciekira murimu ucio fertilizer tondu still tutiri turakinyanira haria Ngai arenda na njuge wega na njokere uria wina thina na ithui ni Ngai na turi hona twathie hari we tumwire ni twihitie ithui ni tukwihitie ni twikite maundu maria monagwo niwe me magigi Ngai ri nake aheane solution tere atuhete ya ati hatiri undu ungi Ngai arenda in fact gutiri undu ungi Ngai arenda kiri arenda onire gucoka hariwe na gucoka hariwe gutirabatara magongona gutirabatara ngoima ngoima iria Ngai arenda athecerwo ni awathiki just that athigiru kingi arenda niguo ini thengiu muno Davis nigwitikira guka guku na kuhe na kuruta andu uhoro uria uri wa ma ndaigua wahutia kindu kiega muno na nikio twengenda twaririe hindi wegi ati kanitha ni cihingicite andu na njira nene muno iyo ni ndira toko tukiaririria hindi ya video yenge tukorwo tugika ni tugacithuthuria na tithi tukauga tukarora kanitha tukauthima na gicicio kia watho tuone kana guo kanitha ri ni urorereirie andu haria magirwo gukorwo magithie niguo ni kanitha ni utwarite andu wathiki-ini kana ni kuruta uraruta ndikwenda kuga kuria tuga proof na mandiko ini turi hau he kiuria kingi nakio nyonete roreri makiuria maroria niki kiratuma uthome muno kirikaniro kiria gikoro karia guthoma kiria kiaro niki tondu riri kahiga gakuru ri kera gwatihĩtũkagwo niki atihĩtũkagwo ni mai ũũ nĩguo ũhoro ũrĩa wambĩrĩire ũgĩciara ũyũ ũngĩ na tugaga atiriri Ngai ambagĩrĩra watho agicoka ũira New Testament yaragiria uhoro wa ũira wa anabii tondu gaturume kana mũrũ wa Ngai okari okire just to confirm uhoro ũrĩa warĩtio ni anabii no atanakinya hau ri ni kuri mawatho na nimo mambagĩrĩra to tugaga ni watho na ũira tondu ndũngĩthi he Ngai ndũngĩthi he Jesu utambite kurutwo ni Ngai ati ndũngĩthi ku
he Jesu utambite kurutwo no nĩ Ngai utambite kurutwo ni Ngai kurutwo ni Ngai ni kuga atiriri wambe umenye kirira ndungithie kumenya ndungimenya uria Jesu arenda utambite kumenya uria Ngai arenda no nginya wambe urutwo ni Ngai na aria marutitwo ni Ngai ri ni matwaragwo he Jesu nigetha ukinye he Jesu ri urabatara kwamba kurutwo ni Ngai jurie tariu ri uthia kwira mundu utaiyaga ndakaiye kana ni mundu uiyaga wiraga ndakaiye ni mundu utaiyaga wiraga ndakaiye kana ni mundu uiyaga ukanagia kuiya ni mundu uiyaga ukanagia ngurie kiuria kuga ndukanaie ri kwera andu maiyaga kana mataiyaga andu maiyaga tutake kuona mundu muici mundu utari muici anyititwo ni kuiya nima ogwo Ngai akeana riathani ria tu ndukanatharie ri ni andu matharagia kana andu matatharagia ni andu matharagia ogwo ni watho mahiru riu ni muratharagia mutige gutharia riu mutigacoka gutharia ogwo kuuga ndukanacoke gutharia ri kuu ni kuo watho ndukana manyita toka he Jesu ri ndarakwira ndugatharie Jesu arakwira ndugecirie gutharia ndukana manyita na haha ogwo watho-ini ri urero ndugatharie Jesu akaga kwira ndugecirie gutharia tondu arakwira ungiona mundu anja umwiriririe ndurikitie gutharia nake ogwo akunyita ndarenda wicirie gutharia ogwo wambe urutwo gutharia ni gwika atia Jesu ndaguka gukwira ndukeriririe muka wene no ndwambite kurutwo gutharia no nginya wambe urutwo gutharia na gutharia niki nigetha wira ndugeciragie gutharia ogwo kire gitumaga na kire gituma foundation ya uhoro wa Ngai ri foundation muthingi wa uhoro wa Ngai ri ni watho ucio niguo muthingi wanyita na ona tutikinyete riu ni tugutiga riri ikuru ti ikuru kirika tugitie gwikirika ni ikuru kirego gia tene kia mbere kana tutihuthagira gikuru kana gia tene tugakirikano kia mbere ndiukana wanyita ni tuguka riu wone guku tutiri ona hanini riu tuyike kieru unda tutakiri undu twariti akiri muthingi turara niki kienda ruwa turaragania nigetha tuhote guikara wega thi tuhe andu kiria no nginya atiriri umaharire tondu taru ugithi kumunya kimuti kinene ri ukimunya ukianjagia kwenjera haha gitina-ini wikaga atia wethe base ukuwanjiririe kuria guku nigetha uriona hari urikara uteme muri wake wa itimo nwanyita ogwo ri nigetha ndo tumakinyie hau rugo tumerute uhoro wa kirikano giki kieru ri no nginya twambe tumarute giki gikuru nigetha tukana guku ri makoma menye niki turauga niguo yep yes Davis ena andu makuria Davis tukumurutako ka tungimunyita atia riu ni andu mangienda kunyita matinginyuma thutha uguo tondu matinginyona tondu ringi na ringi ri andu tugucemania na mundu tauni no ndanjui to tariu ndwara ndina kuvia gaka in the next minute ndukungorana gaka ungorana kuvia kangi tondu gaka ni gaguka kuheana uhoro ndingiuka hana nguvia ya kingeti kana njuke haha ndingiuka na cape kana njuke na mavini kana riri ringi njuke na godfather na ni nginya godfather gaka ni gaguka haha in a special occasion akuheana uhoro no tikahoere tigakigongona riu mundu angienda kunyona ri ahurire thimu namba yako ya thimu ni 0741 565 881 0741 565 881 ugire kunjetha ningi mitandao-ini uge atiriri ndauma kwa wandua wa Mwangi na kwa Ithamiro TV ri igire guthinyona ni ungi uhoro ucio zaidi ri ingithiko uthi wandike The Trumpet Sound TV The Trumpet Sound TV wona wandika uguo direct igukurehe riu kwanza ndukugura ringi njikarite thi no ukure njikarite thi ukugura ndina guku tauni-ini tauni-ini nyambite macini ngiheana kirira o ta giki ndiraria ndi haha kwina andu makuga no igua mangitua gwetha hena angi makuga no korwo ni agitagia kanyamu hihi mundu ayoka gukuona aca ni ndauga ni ndietagia kindu ati ndikaga atia ndietagia kindu njugaga kindu kia mbere wambe wathike nie milioni yaku kana bilioni utari mwathiki ndingimioya tondu ukita ha gwetha uto ndigita wa gwetha utonga utonga wakwa wi moko-ini ma Ngai ni ungikorwo wi mutongu na ndugwathikira Ngai utonga waku tutiri ndugona nie utonga wakwa ni hindi ugwathikira ki
ungiathikira Ngai ri hindi yo no ngeigua ni ukunjikiria 50 bob ri jikiria no tini ndagwitia we ni we wa convince ni mutumbi ucio undumite ni ndo kenda kunjira witagwo atia ondu kende kunja umite ku Ngai akwe ni akwira ni ndietagia mbia ona thumuni kindu kingi ndikorwo na kanitha ati he andu kunyuma thutha ati kanitha itu kuria tukoragwo another thing tutiko turi na gikundi o giothe uguo atiri handu kagora gikundi-ini ati urathire kuno uragora gikundi-ini ati urathire gakono igwa ndi wa gikundi kena ni ndikoragwo o ndithia micemanio ndikana wanyita ndithiaga micemanio ni ndithia micemanio wanyita mucemanio munene uria njikaga ni wa gucemania na andu wa Mwangi kana ithamiro kana thi kuria kungi kana ngore andu maikarite handu makiria raji nyambe macini ciakwa ndimahekirira otakiriku otagige ndauma by the way ni thia nginya maita matano muthenya umwe ngauma guku ngaheana kirira ti guku media-ini guku matauni-ini ingithite tauni ta ithano muthenya umwe ngauma ngekira ngari mwaki ngathite center fulani ngauma kuu ngekora hwaini ndire nginya mimero ongira andu u niguo Ngai are na ni muoroto uria Ngai ekirite thiini wakwa ri ni gutiga andu othe ni macokerera njira cia uthingu uri umana na gwathikira watho wa Ngai ni hunjagia uhoro wa uthingu uhoro wa kwenda Ngai na ngera Ngai andu Ngai ndendagwo na kanua ta muhiki I love you I miss you I feel you Ngai endagwo na ciiko ni kuga atiriri ni weka uria augite Yes, murori hau naho tugutiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi uko wina kiuria kana kindu giothe no ukorwo gitwandikira hau thi wa comment section kinya hindu ingi murori twiriganie gikiumira nguririkanie njitagwo Wandua wa Mwangi na kuria go twina nyarario ikaine ta Nyambura kuma kuria gwa Ithamiro TV kinya hindu ingi twiriganie